Handite munyuge thaa mugwanja cia miarahuko na ni tariki 2 cia mweri wa 11 mwaka wa 2023 na ihinda ria gukurehera mohoro mamwe ma maria turathii na mbere tukirumanagirira namo thiini wa ikereka ritu ria mohoro ma thaa mugwanja mohoro Gitau tukumenyithie mamwe ma maria turathii na mbere tukimathaga nie njitagwo kuria wa gicimo na tugukorwo tugiteithania na Nyambura mwari wa Musha uria niwe mwathiriri na njira ya ciiko ndakunyita ugeni o ringi. Tukiambiriria family 15 ni citigitwo citari na uikaro kuria mwena wa Korogoi kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet na one thutha wa nyumba ciao gucinwo ni muingi magikuruhanio na maundu ma urogi. Kuringana na munini wa county commissioner mwena ucio Abdulrahman Kanen ni ati uthuthuria riu ni wambikitwo na kuria ningi akomithitie giko giki akiuga ati gutire mundu wina rutha rwa kuoya watho moko-ini make. Wambui Njuguna uratwambiriria na riboti ino. Kuringana na mwe aria matungitio ngero ino ni ati ndugamano ino yaumanire na arutwo mari thukuru muthia-ini wa mweri muhituku na thutha wao kuinuka na gutariria aciari ao gukigia na kwaga kuiguithania. Kiria giacokire kurumirira ni ngucanio gatagati-ini ka aciari na nirio nyumba 15 cia mundirio mwaki aria macineirwo makirikana ni mekuruhanitie na maundu morogi. Wengine akasema kwa hapo hiyo kijana anakuja anaongea mbaya ajui tunasafika kwake. Na wakaanza kunifuata nikakimbia mbio, nikakimbia mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikaambia watoto wangu kuna watu wananifuata. Tukaanza nikakuja nikapita nyumbani nikaenda mbali kidogo. Wakafika wakaanza kuwasha jikoni moto na store. Kuringana na muingi gutire kindu family icio mahotire guthara ndeto iri thiete na mbere na gukomithio muingi ukiurio kuhuraga report session-ini ya borithi ithenya-ini ria kuoya watho moko-ini. Hawakuona uchawi yenyewe, ni watu tu walifahamiwa na wakachoma manyumba zao. Serikali mtusaidie kweli, kwa uchungu yenye tunaye ni ngumu, tunalala msituni, hatuna chakula, hatuna chochote. Shita yenye tulipitia ni shita ngumu. Ni ndeto ikiritwo mukonde county commissioner mwena uyu uria ugite uthuthuria ni wambikitwo agikinyiriria ati aria mekunyitikana na mahitia ni megutacukirio makinya maria magirire ma kiwatho. So tumefuatilia, tumeenda kwa Kapcherop na tunaomba serikali watusaidie kabisa. Sisi hatuishi mahali kweli. Ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana katika karne hii. Watu kuchomeana manyumba kwa kisingizio kwamba wewe ni mchawi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tugithii na mbere irita njira hiya guthara mbeu njithi na aria muturire wao thararitio ni njohi thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Kanitha wa Gatoreki wa Kibingoti nao ni mambikite mihango ya kuhonokia mbeu njithi kuma thiini wa ukombo wa njohi ino. Kanitha uyu riu ugikinyaniria mubango uyu na urakinyaniria mubango uyu kuhitukira ceceni ya gutara na ningi kukwarura mitugo ya mbeu njithi aya aria marathii na mbere na unyui wa njohi. Atongoria ni moritie mbeu njithi gukorwo makieherania na ugwati wa njohi. Ni mucemanio uria utafanitio ni arumiriri a kanitha wa Gatoreki wa Kibingoti niguo kwariria uria megukorwo makihonokia mioyo ya mbeu njithi aria morire njohi-ini na ndawa cia kurebia. Kuringana na Father John Muthari, njohi ngananie na ndawa cia kurebia ikoretwo ari ukombo kuri mbeu njithi aria morire kuo na uguo miture yao ikanangika na gutire wira mangirutira. Wira uria ngoretwo ngiruta guku makiria ni wa guthie thiini wa micii na twathie thiini wa micii ni tuonaga mathina maingi mekwo. Mamwe ni andu aya anini gukorwo morire thiini wa uriu na ndawa cia kurebia na koguo gugakorwo kwina mathina maingi thiini wa micii. Father Muthari augite itanya riao ria gwaka ihoero undu umwe na ceceni ya gutara mbeu njithi aya ni kumathara kuma ugwati-ini wa njohi na kumatua andu a bata kuri bururi. Na tukona ni wega ta kanitha tunyite itemi thiini wa kumateithiriria kuma hari thiini wa thina ucio. Njira imwe ya kumateithiriria ni gwaka giikaro ta giki. Ni tui wega hindi ria andu acio meguteithiririo gutiga unyui wa ndawa cia kurebia na njohi. Kuhitukira andu a wendi mwega o ni tuhana ta Kristiano twirutire
na tutongoretio ni father witũ in charge Father Muthari tũngĩrĩkia ihoero rĩrĩ nĩ tũkũgĩa na ofici cigana ũndũ mũna haha ni ũndũ wa gũthomithia ayuthi aitũ. Riu ni mahoete atongoria matongoretio ni mutumia wa munini wa president Pastor Dorcas Rigathi kumateithĩrĩria kuonokia mwana wa kahĩ ũrĩa ũhatĩrĩirio ni njohi. Mutumia wa deputy president ona deputy president mwenyewe ni makoretwo na kĩoneki gĩa kũhonokia rũrĩrĩ, na ithuĩ nĩ tũgeretie njĩra ciothe ona cia kũmakinyĩra rĩngĩ tũkaraihĩrĩrio nĩo. Koguo na njĩra mwanya nĩ tũrakenio nĩ wĩra ũcio mararutĩra bũrũri, na nĩ tũramakaribisha kinya gĩikaro gĩkĩ mweri 17 na njĩra yothe ĩrĩa megũtũnyitĩrĩra nayo. Njohi ĩno na ndawa cia kũrebia itigĩte aciari aingĩ magĩcakaya, ĩndĩ nĩ macokeirie ngatho atongoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga nĩ kũmanyitĩrĩra. Tũtikũriganĩrwo nĩ kũmacokeria ngatho arĩa makoretwo manyitanĩire na wĩra ũyũ kũgerera njĩra ya maruta ya gũtũhoera. Tũtikũriganĩrwo nĩ thirikari itũ ya kaunti kũgerera ma-MC aitũ ona arĩa angĩ othe, ona speaker wa national wa kaunti ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩbingoti ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tũgĩthiĩ na mbere, ceceni ya Huduma Center na ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahetwo hema nĩ thukuru wa University wa Mount Kenya na nĩguo kũhota gũtwarithia mĩhang'o yao ya wĩra hatarĩ na mĩhĩnga o yothe. Akĩaria hingo ya kũheana hema ĩno, profesa wa thukuru ũyũ Peter Wanderi augĩte atĩ ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ngwatanĩro njega gatagatĩ ka Huduma Center ĩyo na thukuru wa Mount Kenya. Thukuru wa University ya Mount Kenya ni uhete ceceni ya Huduma Center ya Kiambu iria iri tauni-inĩ ya Thika hema ĩngĩikarwo nĩ andũ 100 iri ta njĩra ya kũgacĩrithia motungata mao na andũ arĩa mathiĩ gwetha motungata ceceni-inĩ ĩno makahota kuona handũ mangĩhurũka matekurĩrwo kana gũcinwo nĩ riũa. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana hema ĩno, Professor Peter Wanderi augĩte ũnyitanĩri wao na Huduma Center ĩno nĩ ũgunĩte arutwo ao kũgerera mĩbango ya kũheo internship. We have had a lot of relationship and good relationship, but certainly when now we are here saying that even the members of public who are here will be supported by MKU through the shade that they are getting here, and I'm sure even the leadership of the Huduma Center, as they have said, we have our students coming here for attachment. We will be very happy to bring more of those students. Kuringana na manager wa Huduma Center ĩno Susan Wangu, makiria ma andũ 1,300 nĩo maheagwo motungata o mũthenya, na ũguo hema ĩno nĩ ĩteithagĩrĩria andũ arĩa marathiĩ gwetha motungata ceceni-inĩ ĩno na handũ ha kũhurũka. Our customers have been suffering from the sun, excess sun and the rain, and now we have a shelter for them. They can wait comfortably and they'll be able to be served better, so we thank them for that. Muteithĩrĩria wa munini wa county commissioner wa Thika Milton Osia nĩranĩire gũkorwo makĩgacĩrithia motungata mao kũrĩ mũingĩ. Going forward, they'll be enjoying good services, no more scorching sun, no more on rainfall that we are currently experiencing, as they have been catered for with a very good tent where they'll be sheltering as they are waiting to be served. Geri Fotera, Kameme TV, Gitau Nyabura wa Kiruba. Haya, no tũrathiĩ na mbere na gũkũrehera mohoro thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro Gitau, na mohoro maya no ũkorwo ũkĩmamũkĩra ningĩ kũhĩtũkĩra Facebook itũ ya Kameme TV Kenya, oro ũndũ ũmwe na yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩchimo Joseph, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndeto ici iria tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe. Tũgĩthiĩ na mbere, rĩrĩ bũrũri ũrahũrana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kũrekererio kwa gas ya carbon ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio na gĩkĩro kĩnene nĩ rũhonge rwa ũkui. Rũhonge rwa ũramati wa iharo cia ndege rwa KAA nĩ manyitanĩire na sako ya ũkui ya Super Metro na ningĩ Metro Trans iria cirahũthĩra mbathi cia kũhũthĩra hinya wa thitima na nĩguo kũnyihanyihia gas ya carbon harĩ ũkui hingo ĩrĩa mararuta wĩra. Mbathi ici na iria makĩria ma 300 rĩu nĩ ciambĩrĩirie gũkua athii kũingĩra na ningĩ kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA.
Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na kũnyihia kũrekererio kwa gasi ya carbon ĩrĩa ĩracangĩra hanene harĩ ũthũkia wa rĩera rũhonge-inĩ rwa ũkui nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa dithũrũ na betũrũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mbathi cia ũkui wa mũingĩ iria irahũthĩra thitima kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta International Airport, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũramati wa iharo cia ndege Henry Ogeo augĩte rũhonge rũrũ rwĩna mũbango wa kũhanda mĩtĩ 54,000 thĩinĩ na nja wa mĩtitũ nĩguo kũhingia mũbango wa thirikari wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Strategy of reducing carbon emission in the airport environment. And in the next 5 years, we must reduce that emission by 18%. And by the year 2050, we should be at 0%. And whatever we are doing is both within KA and without. So this kind of partnership is very, very critical because other than the one the emission we are generating during our operation processes, there are others which are also being generated by the other stakeholders like the ones who are doing public transport. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũkui Mohamed Daga augĩte rũhonge rũrũ nĩruo rũkoretwo rũkĩrekereria gas ya carbon na gĩkĩro kĩnene na ihinda nĩ ikinyu methe njĩra ingĩ itararekereria gas ĩno. The transport sector is the biggest polluter of GHG gases. And of that, 99% of that pollution comes from the road. Arũgamĩrĩri a SACCO ici Haron Njoroge na Nelson Mwangi nĩ morĩtie thirikari ĩhũrane na tũrĩa nĩme rũhonge-inĩ rwa ũkui na mamanyite mbaru amu rũhonge rũrũ nĩ rwandĩkĩte makiri ma mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ. Nĩ ithuĩ twarĩ mbere kũrehe ngari cia gũtũmĩra mĩtambo ya thitima thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wa kerĩ nĩ ithuĩ twarĩ mbere akwambĩrĩria kurehe ngari cia 7th generation iria itarutaga ndogo ona nini. Na hĩndĩ ĩrĩa tweka ũguo nĩ twaroraga kũrĩa bũrũri ũthiĩte. Tukiona atĩ bũrũri ũrenda ku address ũhoro wa climate change, ngari citũ nĩ gũkorwo ciĩna kĩndũ gĩtagwo cashless. Ũguo mũndũ ũrĩa umĩte na nja ona atarĩ na cash nĩ ekũhota kũrĩha through our cashless solution ĩtagwo M20 akahota kũrĩha na hatirĩ handũ egũkorwo agĩthĩnania na conductors. Simon Njoroge mwene Ngũpĩ augĩte ũrĩhi wa mbeca ũkĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ũkũnyihia raini nene iria athii marabangaga stage-inĩ ici. Tarĩngĩ mũthii arathiĩ wĩra 6 thinacara cia rũcinĩ no okĩrire 4:30 gũthiĩ gũbanga raini tondũ ndoĩ kana akinya stage nĩ gũkorwo na kĩ nĩ gũkorwo na ngari. Koguo nĩ tũretĩkĩria application itũ nĩ ĩrahotithia mũthii kũingĩra akabuka ngari na ningĩ gũbanga thabarĩ ciake within the course of the week. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Waithĩra wa Mwangi. No thĩinĩ wa mĩhang'o ya ũcenjia wa rĩera na ningĩ gũteithĩrĩria kũnina gasi ya carbon ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ rĩera-inĩ mũno makĩria ĩkĩhũthĩka nĩ ngari iria tũhũthagĩra o mũthenya. Tũgĩthiĩ na mbere riboti yake nĩ atĩ famĩlĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kamuru gũkũ Nairobi ĩrĩ na wagagu na nĩ thutha wa mwana wao ũrĩa no ũkorwo wa mĩaka 11 kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Marian Waithĩra Kariuki onekire rĩa mũthia hwaĩ-inĩ wa tarĩki 26 mweri-inĩ wa kenda akiumagara na mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ no ndaigana gũcoka na mũciĩ. Ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũtigĩte famĩlĩ ĩno yake na ihoru makĩyũria nĩ kwa angĩkorwo arĩ. Marian Waithĩra ararĩ mũrutwo wa grade ya gatandatũ na aratanyĩtwo gwĩka kĩgeranio gĩa KPSEA kĩrĩa kĩrarĩkĩrĩire mũthenya wa ira. Aciari ake nĩ matarĩirie kĩeha na kĩmako kĩrĩa makoretwo nakĩo thutha wa Waithĩra kũra na njĩra ya kĩriga mĩeri 2 mĩhĩtũku. Mwana wakwa twatiganire nake rũcinĩ agĩthiĩ cukuru na niĩ ngĩthiĩ wĩra. Hwaĩ-inĩ thinacara uma thukuru nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ ainũka. Anjĩra nĩ ainũka ngĩmwĩra arute uniform kana nĩ arutĩte uniform akĩnjĩra ingĩmwĩra nyue cai na eke homework na ikare nyũmba. Tarĩki 26 mweri wa kenda nĩrĩo onekire rĩa mũthia arĩa mamuonire makiuga arĩ hamwe na mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũrĩa wecirĩirio gũkorwo arĩ mũndũ wa hakuhĩ na famĩlĩ yake. Mũthenya ũcio wa mweri 23 ndaumĩte bado kwa jirani kũgũra maĩ ma kũnyua nĩ kwaurĩte na marĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ kĩndũ around 6:30 na twacemania nake harĩa ndamuonire ndambire kuona tarĩ ithe me nake ngĩcoka ngĩona tiwe ngĩciria nĩ mwanake ũngĩ waikaraga gũkũ ngĩona tiwe na rĩu kuma hau ndecirie nĩ relative tondũ Marian arĩ o sawa
ndangeithirie na ndiamugeithirie no gucimaira cimaigire ndora so ndigeciria ati ndari moko-ini mega. Ciumia igiri thutha ucio iratu ciake ciacokire kuoneka itetwo kilomita 2 kuma mucii undu uria wikirite family yake wagagu makiria. Twathie tukikira borithi mwana ura orite iratu ni twaciona cikiritwo ni mutumia uyu. Uthigari ucio twakorire hau atwirire tucoke na thutha uria wina kesi ituri ni agoka ruciu ndari ku. Family no ni ihoete andu a wendi mwega kumateithiriria gucaria mwana wao na kuhura riboti ceceni-ini ya borithi makihoka ati Waithira ni egucoka mucii. Njokeri tu mwana ngahote kugia na thao to kumenya mwana uyu orire ndikomaga ndiriaga ndura nyumba ndiraga ngiciria uhoro wake na gitangiko kiingi biu ugu ingimwira tu hari aringwo tu ni tha njokeri mwana ucio we nake ndamuhoya amurekererie tu okuria guothe angimutiga amutige kuo to mwana ni munene ni mane kuhota kwiyaria. Handu-ini ha Kameme TV Gitau Ngina wa Wadurwa. Riboti ya kihahau na tugithii na mbere thirikari nene ni hoetwo gukorwo igikirira na kuongerera kigina kia GAF kiria kaingi kihuthikaga guteithiriria mbeu njithi atumia aria matari na uhoti munene na kigina riu kiria kwa muthenya wa umuthi kirugameire ciringi bilioni 3 kuringana na bodi ya urugamiriri wa kigina giki makinya ma bata ni makinyukitio kuhitukira mbeca ici aria ni hamwe na waki wa ceceni cia guteithiriria aria othe magumeirwo ni ngahiha cia kimucii undu umwe na guteithiriria airitu na atumia gukorwo makirugamirira muturire-ini. Kuringana na bodi ya urugamiriri wa kigina kia GAF namba nene ya Kenya nirikitie guteithika na njira itiganite kuhitukira kigina giki uguo hakigia bata wakio kuongererwo hindi ya guthomithia maabitha GAF na arugamiriri kigina giki kaunti-ini itiganite mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Murugamiriri munene wa kigina giki Roy Sekatelewa augite kuhitukira mbeca ici muguniki Odorita ni makinyire mbeu njithi ciana iria ciumite miciite hotete atumia airetu na aria mari na mawathe. We have bursaries, we have scholarships, we have value addition projects, we have county-wide projects. So when you look at the impact across the country, we would want to say that the fund has been able to impact a huge number of and a greater number of actually the hustlers in our community. We are starting by informing our people, our teams, what is expected of them, what their role is when they are performing their duties at the county level. Ona gutuika bajeti ya mwaka wa kigina wa 2023-2024 ni atigireire kigina giki kiongererwo kuma ciringi bilioni 2 nginyagia ciringi bilioni 3 fata wa kurehe nyongerera ugataririo muikarigite wa GAF Rachel Musyoki akiuga riu wa Kenya makiria ni makuguneka kuna kigina giki kiratambio kuringana na county. We've done several projects that have touched life. Our major project being the safe house that we are putting up for the GBV survivors, and also the GBV gender call desks that we have put in each and one police station in every constituency in Nairobi. That has transformed the fund to get an allocation of 3 billion to actually focus on the vulnerable and affirmative groups. Over the years, the fund has been able to do a greater impact in the communities, and we believe this addition will add more value to the same. Kurituha kwa garama ya muturire gukagwetwo gucungiriria namba ya aria maramatha kigina giki makiria hari uteithio wa basari kuongerereka na njira nene. Na sisi kama afisa wa serikali, sisi ndio macho ya serikali na tunaungana pamoja na wale ambao wamepewa nafasi kuzingatia kwamba pesa za serikali zinatumiwa vilivyo na mwananchi ndiye anapata manufaa. The need is too huge as compared to the resources that we have, and we believe that is the reason why we have also been advocating for additional resources to meet the ever increasing need in our community. Hadini ya Kameme TV letorako ni Bataru wa Mwagi. Nayo thirikari ni gũithĩtie mbeca cia kũigithia na iria mũndũ angĩigithia thĩinĩ wa rũhonge rwa waki thĩinĩ wa thoko ya Nairobi Securities Exchange kuma ciringi milioni 5 rĩu no wĩigithia nginyagia ciringi 100,000 kũringana na mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa rũhonge rwa wĩigithia Abubakar Hassan. Ũndũ ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩgucĩrĩria makĩria andũ makĩria makorwo makĩigithia thĩinĩ wa rũhonge rwa waki.
Itemi-inĩ rĩa kũgucĩrĩria andũ aingĩ kwĩgithia rũhonge-inĩ rwa waki gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ yanĩrĩire kũnyihia mbeca iria mũndũ aigithagia rũhonge-inĩ rũrũ kũgerera thoko ya Nairobi Stock Exchange kuma ciringi mirioni 5 nginyagia ciringi 100,000. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ Abubakar Hassan, ikinya rĩrĩ nĩ rĩkwandandũra rũhonge rwa waki. The ball is now on your court. And I'm glad that Kenya National REIT has now been established. I look forward to its leadership in fast-tracking financing of affordable housing projects. I'm further delighted to note that the long-standing request by the industry for the government to lower the threshold of investment in DREITs has now been answered, following the publication in the Kenya Gazette this month of the reduction of minimum subscription from 5 million to 100,000. Akiaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa igithia rũhonge-inĩ rũrũ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, Hassan augĩte kũringana na ũthuthuria ũrĩa mekĩte wonanĩtie marĩhi ma igũrũ marĩa marengagwo aigithia na kĩgĩna kĩa igũrũ makĩria kĩrĩa mũndũ arabataranagia kũigithia nĩyo mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩgũmĩire rũhonge rũrũ. Challenges which includes high outlay costs, complex transfer process and lack of liquidity had restricted access to this asset class and hindered the mobilization of capital to fund large-scale real estate projects in Kenya and the region. Despite the challenges, ladies and gentlemen, the need for this investment vehicle that will support the government as well as private sector, private investors raise and deploy capital to finance various real estate needs in the country is even greater. Handũ-inĩ hake mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ya wendia wa shares ya Nairobi Securities Exchange Kiprono Kitoni nĩ augĩte kwambatĩra kwa mathogora ma indo thoko-inĩ ya mabũrũri nĩ gũcũngĩrĩire gũkundera kwa wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ. During periods of uncertainty such as this, investors and other capital providers require asset classes that can hedge against the risks that correlate with this volatility that we see and the economic pressures that face the world. And extensive research has affirmed the importance of REITs as a very relatively low-class, stable asset class that investors can leverage on to build substantial optimal portfolios. Thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gwaka nyũmba 200,000 o mwaka kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte mũtaratara-inĩ wa waki wa nyũmba cia raithi, na ũguo nĩ ĩrageria ũrĩa wothe ĩngĩhota kũgucĩrĩria aigithia aingĩ makĩria rũhonge-inĩ rũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tũgĩthiĩ na mbere, kambuni ya Star Times nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 300 harĩ gũkũria tabarĩra iria cithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hingo ya mambura maya, arũgamĩrĩri a kambuni ĩno maugĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũnyita itemi rĩnene harĩ gũkũria tabarĩra iria ciothe cithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Strength, resilience and an unbreakable bond of women in a world where often challenges their unity. This series is not just an entertainment, but it's an exploration of the depth and complexity of a female experience. I want to extend my heartfelt gratitude to the team at Star Times for their unwavering commitment to delivering fresh, thought-provoking content. This series is a testament of your dedication for pushing boundaries and showcasing diverse and empowering women in storytelling. I also want to extend my gratitude to Star Times for being such a great partner in developing talent and developing content in our country, and your vision to enhancing creativity and passion have given birth to some truly special programs that are so dear now to us and to our living rooms. And I have no doubt that it will touch many other families, many other talents that will be grown through your platform. So up to now, totally we already invest more than $2 million on local content produce program. But this is not only ending, this is just like starting. We will invest more in the coming years.
So today we are so excited. We've just launched Pink Ladies, which is a fantastic show, star-studded, shot by the uber-talented Ruben Odanga. So this show marks our wrap-up for our local production slate for 2023. As you've heard, we are now very intentional about investing more in local content in Kenya. So Pink Ladies is definitely something that we hope the fans will enjoy. Trio ndotagaja murero wa Kameme TV hau niho tugukorwo tugeithiraniria mohoro Gitau miarahuko ya muthenya wa umuthi ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura mohoro mangi ni thaa 1 ro ndumwe na thaa 3 cia hwaine no kwa ndagika ino nie ngukwendekithiria muthenya mwega na wiroreri mwega wa tabarira iria cikurumirira gitagwo gicimo tuma na nyambura mwari wa mucara. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Umako niki wagu ni gukora ukinyite guku thainya kaide aganda ngari ike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa abucerana kora we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukora wikirite marinda we ongirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui yo gota cio mukorago naguo ndiendaga ni ati ungi utangikae ruake ndanguteithie naki ni ndioe no menya kiri ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice kawage cheza no no ageria we moru Cheza kama wewe na